Athuri aya matabanĩtie igongona rĩa kuonania marakara marĩa menamo kũrĩ arĩa marenda kwĩgwatĩra mũgũnda ũcio wa makĩria ma ĩka 200 igai rĩao, rĩrĩ ũici wa mĩgũnda wongererekete kaunti-inĩ ĩyo ya Kajiado na kũhatĩka andũ arĩa akũrũ makĩria a rũrĩrĩ rwa Ũkabi. Sababu ya sisi kuwa hapa saa hii ni kwamba hii shamba imekuwa grabbed again, ikakatakatwa mara 10, eka 20 20. Kwanza ilibadilishwa ikawekwa kwa jina ya mtu binafsi. Huyo mtu akatumika kuuza hii shamba. Athuri aya arĩa nĩ makĩria ma 300 matabanĩtie mĩrũrũngano itũũra-inĩ rĩa Kaputie Isinya kũrĩa ningĩ morotete atongoria ao nĩ gũkira mĩgũnda yao ĩkĩgwatĩrwo nĩ andũ marĩ na icoka cia mbeca. Kama ni kotini tutaenda, kama ni mtu akijaribu kuja kuweka structure hapa tutakutana naye hapa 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 hapa, na tutakuwa tunachunga hii shamba kila siku. Kwa hivyo mtu akinyemelea ama kama amepeana pesa ati hii shamba ni yake, atangojea mpaka azikwe. Nĩ morotete thirikari ya kaunti nĩ kwaga kũmatetera makiuga mekũhũranĩra kĩhoto gĩa tĩri wao ũrĩa nĩ igai rĩao nĩguo onao makahota kũgaĩra njiarwa. Hii shamba ni ya watu 300. Tunaomba serikali yetu watusaidie katika jambo hili. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Njeri wa Njoroge.